Bwana asifiwe. Ngai anenehe. Ngejuge hamari to makwa jitagwo Helen Githi na muthenya wa muthi ningenete ni tondu wa Ngai na makiria ya mothe ni tondu wa kumuona inyuothe ugwo munganete thini wa ihoero riri ria Ngai. Ngai wa moyo wa murathime na mwike wega. Juge muini wa rwimbo ainiria kiuga atiriri. Akiendeka ria kiuga atiriri. Akiendeka akiendeka kiendone vativaru akiendone muka aikionjera akiendeka Ngai agikwenda gutiri ungiguthura mwathani agocwo nie ndona kiama kia magethania tondu agona riria ndana kiaria nie ndire ndarugama mbere ya kirindi kiingiu ukahatia rindi ukaha niguo one wega one tarugama hau riu nie ndire ndarugama mbere ya kirindi kiingiu ngagatha Ngai wa iguru ni tondu wa pastor witu Pst Ben tondu muthuri uyu ithwe ni tumwendete haito na tai ya APCA katondu kathidro ithwe ndikuona ta kuri undu ngiuka kana ugoka tutweke ati no twarie kiugo muthenya ona umwe kingeina miandungata ya Ngai mwathani agocwo ni tondu na ni ngwenda muthenya umwe muri gitua matu na inyu mugiuke mugicere toria twacera muthenya wa umuthi na ni mugakionio bisa cia hau kafere na uria turi umuthi ithwe Pastor Ben makinya maria tukinyukithirie ona takoro twaikara miaka ingi 50 tutingigakinya hau mwathani agocwo ogwo ni ngurigwo kiria kingituma tutuike ati no tugikorwo no tukiaria kiugo kingeina miangoro yake na mundu akoyagwo murugamo wake we mwene ni tondu maundu maria mahitukite ti murugamo wa kanitha na nugamite haha nditachiari ndi wa gikundi kiu giakwa kia Isa na nonie chiari ndi wa kanitha ucio wa APCA katondu kathinduru mwathani agocwo njuga ni ngumucokeria ngatho ni tondu ni ndona muri andu a bata na andu manyitaga andu ugeni na njuge Pastor Ben ndeiwire ni elect bishop tutire na thina na ithwe okorwo ni kuri undu tukenetie tondu muigai wa Njoroge atwirire atiriri kindu kia mbere wa mbe wihoke wihokwo wihokerwo mwathani agocwo na riria ndirarora kirindi ta giki giothe ngona ati Pastor Ben ni we wihokeirwo mioyo ya andu aya othe amareithia na matungate na atigirire mundu wothe ni agakinya muci wa matuini ngera Ngai wa moyo atuike wa kumuhe viva na makiria ya mothe kumuheaga matirio cia gutungata ndungata ici cia Ngai nginya mundu agakinyaniria mworoto wake kana kiria yerire thiini wa kanitha mwathani agocwo uguo Pastor Ben ni uthiete wega na ithwe ni tukuhoyagira na hari na muthenya urahunjirie kiugo kirahutia na ndiraigua Pastor Ben akiuga mundu uwi ni aciarite kana na nja kana kau atige kwirigithia kana gutikage kwirwo ati baba wani akinyirwo ni kirori mundu akoimaga na njira guthi gukiona kana kau akamenya kana ni karathoma ni kararia kana ni karehumba mwathani agocwo o togwo ni kuri na twana tuciaritwo twa kiroho mundu uyu ni atigiria ciara twana handu twa kiroho ona kiaga kiumaga na njira na nigetha na nigetha agagiukaga gakirora twana turi aciarire agituingiria theini wa Ngai kana no tuturite Ngai ni kana ni twekire atia kana ni twaimire ni tondu ni wega gukingetia twana na nie ni njui Pastor witu Pastor Ben ndari gikoro na ni njui ni agugika uguo na ni tugigwetereire muno ugiuka gutucerera gwito na tugiuka guku ni tukwambite kuroka kanithaini tondu thaici twirungu rwa pastor etu Isaac Kalioki na diko ni githae na ni maratwirite no nginya tugere kanithaini matuhoere na cia rugendo uguo tugiuka guku pastor ni oyetwe guku diko ni oyetwe guku na ithwe turaigwa twi haria hega ni tondu muthe tugire tuguka kuria ciaku utuihurira umuthe turia tuinuke tumite pa undu ucio ngi ngugucokeria ngatho muno pastor wakwa ni tondu wa Miriam wa muthungu ni reke njuge okorwo ni kuri no ndu hotaga ngoro yakwa ni tondu wa hota gutura urigireirie kindu na muthenya wa Friday hinde yo twakiri kwa our sister kuria kwa Mrs. Muthungu pastor JJ ni atwirire mayote kuhota kuria tiga kugiria ngukwihurie mwathani agocwo na ithwe tutigua twina thina na Miriam wa Muthungu ni tondu hindi iria ndirona Miriam wa Muthungu athakarite uguo athakarite pastor wakwa twana tukona twina riri twathie gwake tukona giikaro kigemu ithwe ni twiraga Ngai angirwo tura kuririkanite na kuria wendaga gukinya Ngai agagukinyia we na family yaku na makiria ya mothe aturi agukabite ithagu-ini riaku na tondu muini ni aroigire thahabu njegegeragio na mwaki tumiaki-ini turi urithia ukigeragira Ngai wa moyo angirwo kuhotanagira na we ni njui ni ui kuhotwo ti ta ndui kuhotwo ni taki na ni wiyumagia na njuge
kurerirwo mwana rero agimara oyimagara wona athi ona wali tika kuhikiriria mwana okamugunda ini kariga ikinya rimwe reke mwana yethere oturo na ni uri andirona ndiwe guga atia Pastor Beni uthie na mbere na onogigetweka bisofu ithwe no tugoka twikire uira ni watweka bisofu ngai wa moya murathime na mweke wega na makiria ya mothe ningi ugiturehere TV ya JCM ni riria ndatwa mahuti ndanoga thiaga wana ndaigira gitini ngahingurira JCM TV ngathuthira na turwimbo twega ona dimenyaga ngikoma ugo ngai wa moya murathime na mweke wega na cieko cianyu ni ithiete bururi wothe Mr. Gitonga ni tuwe ni ututeithetie muno mofam andu a online aria me bururi ni uyu na aria meja wa bururi ni tuwe ithi uria mwatwikeire kanitha wa kathindu na wega wa Beni tungitua kura ngwiciria thiku ta inya no twarie tutari turacokera uria tukugite mbere njuge ngai wa moya murathime na mwike wega ithio tukite gukuna gitumi gia guthoma tu tuihurirwo ni baba witu turia tuinuke tuhunite njuge ngai wa moya murathime na mwike wega na ndamwira ringi murugamo wa mundu umwe ndugatua gutari murugamo wa kanitha thank you muno chiari ndo akwa na kuisira chiari ndo wake wenda huthira watho wa idi idi anene matitengeragio alie akusokeria ki mike wasio ndo watho wa idi na kwa idi tumetaka ni chiari ndo wakwa chiamani wakwa ndo karamwira pastor wakwa ona ni kumwira reverend adwarire kwa idi ginokero message yakwa ni nake na muonie ndimonikagira reverend wakwa pastor wakwa tondu ucio ni wanyikirira akiri na ndumaga nikere muoririe turerairwo idi na tutingirwa na kanitha ucio ni tuwendete muno ona riria archbishop ara na igogona muronire reverend amwira kende muinukie tene tuthiga ngona riau riria archbishop na tukiguthuka tondu tumahete gitiyo amen ndona atumia kanitha makinjira ati onithie tuikagira itabaya we sara we ndona message yaku atigina makinya ndu munyitane na ndama hau mama wa irio na mama boss munyitane rukuma mwaje ikinya na ndama ya nimainaga ni haha hagya hanyi hage na gukunderu munene mari ya rwibo fio hande ha ma aka ti hare he disaster ha rwibo rere ugya koro ha rugya koro ha na mwaki ira ucio ngiruga mana maguru maku ira ucio gidatu igwa kigo kia ngai no tutaiwe ta kigo kia ngai gura tobe tugoce mwathani na ni bosiga nona oka JB thogose mwathani wega neguo tuigue kigo kia ngai amen ke tuhurire praise team itu ruhi magiuka guturehera kigoco mwaki mwaki amen JB ge ithia doya mwathani arogoco bwana asifiwe jara guoko gwaku guo wega jara guoko wega seyari di kindweka hau hasia na ni ana tutiana ndeto icio ngai ange kiuga ni ukugia gutiro kigiriria akiuga ni ugwiturira gutikiri ukire ugike pero mitego enyo iko mitegura ugejero imairiku ngai ange kiuga ni ukugia gutiro kigiriria akiuga ni ugwiturira gutikiri ukire ugike pero mitego enyo iko mitegura Ina kweli mundu guthina ahana toyo mutahe ake mundu witokera no toyo muracirie igago kemationa ale wiruta kaini wathani na kurathime